Thukuru-inĩ wa junior secondary wa Nairobi, arutwo makĩingĩra mũthenya wao wa mbere wa gĩthomo makoranĩte na minista wa gĩthomo Aciari Machogu akĩrora ũrĩa ũkinyanĩria wa maũndũ ũratwarithio. Akĩarĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩraheana kũrĩ arutwo a junior secondary, augĩte nĩ kũhĩtũkĩtio atĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbeca ici ihũthĩke waki-inĩ wa indo ta rabu, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ mwandĩki mũkaru Belio Kipsang arĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩno thukuru-inĩ wa Moi, kaunti-inĩ ya Kajiado. We have made it mandatory that 25% of that money that we are giving to each and every junior secondary school will be used for infrastructural development. Of course, having in mind that we require laboratories. One of our development partners is already working with us to do more than 7,000 integrated learning centers, which we call laboratories. We are also working with CDF, as I've said. Arutani na arũgamĩrĩri a mathukuru makĩheo mũkana wa kũgathĩkĩra aciari marĩhi matarĩ metĩkĩrie. Parents are getting scared, saying that there is something like registration fees. That one, anywhere it will be legal. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ uniform, aciari nĩ maririkanĩtio atĩ nĩ mũrigo wao kũgũrĩra arutwo uniform, ona gũtuĩka thirikari yugĩte gũtikae kũgĩa mũrutwo ũkũingatwo nĩ ũndũ wa kwaga uniform njerũ. As the board of management comes up with the junior secondary uniform, and that will not be immediate, they should be able to give adequate time so that parents can be able to prepare to buy the uniforms. Let's allow parents to be able to go to a place where they can get uniform at a good price. Thirikari ĩkĩranĩra atĩ nĩ ĩgũtigĩrĩra ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte thukuru ciothe cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ igũkorwo na mabuku mothe marĩa marabatarania. Thukuru-inĩ imwe cia mũingĩ ta wa tekinoronjĩ taũni-inĩ ya Murang'a, mĩbango ya junior secondary yonekete gũkorwo ĩrĩ mĩkinyanĩru na makĩria, kuona arutwo mokĩte thukuru mehumbĩte uniform njerũ. Last week nĩguo twaheire arutani subject ciao na magĩplan tũkĩmahe the documents, so rĩrĩa ciana cingĩrire kĩroko kwambĩrĩria mambĩrĩirie gũthoma. Cukuru itũ nĩ nene mũno na ĩna streams 7. Streams inya nĩ ciana iria cithomaga ikĩinũkaga na ici ingĩ nĩ cia boarding. Aingĩ arĩa marakoma aingĩ maumĩte cukuru cia nja magoka gũkũ gwitũ ta ciana 100 rĩa 57. Mbica nĩ ngũrani thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe kũrĩa maũndũ mothe marĩa marabatarania marĩkĩtie gũkinyanĩrio metereire oro arutwo moke gĩthomo kĩambĩrĩrie. Rumu cia kũigana cia gũthomithĩria ciana, twĩna rumu ingĩ nyingĩ cia home science, na twĩna rumu cia laboratories, twĩna rumu cia music. Rĩrĩa tũramenyire that thirikari nĩ ĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na offer boarding, tũrabozirwo rĩmwe gwakaga nginya ũtukũ nĩgetha tũhote gũkorwo ciana ciĩna kũndũ gwa gũkoma by ũmũthĩ. Arutwo aya makĩambĩrĩria tamu yao ya mbere ya gĩthomo, thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, na ũguo ĩkauga nĩ kũrũmanĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe 1,200,000 arĩa mekire kĩgerio gĩa KPSEA nĩ mathiĩ junior secondary. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.